Diko ya bere kuma motogoria wa ODM Raila Odinga kusherera uria wa president wa keri bururi ni Daniel Moi. Na dereti yegi mushemanio na kiria kigikoro kirarerio no irathie na bere. Uko atogoria kuma mehwitiganite yake utitima kio ya miruga mogorani. Kiharo ine kiadege kia Jomo Kenyatta thutha wa gucokereria kuma bururi wa Azerbaijan kuria arathiete kurora githurano. Mutogoria wa Wiper Kalonzo Musyoka neonekete gutianeri uritu wa mushemanio yukaimana. You are reading too much into what is happening. I just said if my friend Raila goes to Chief Zemoi, that's a positive thing. It's a very good thing. And as I said, you know, I'll try and seek appointment and go and do so, and other people will do the same. I think Uhuru should be going to Chief Zemoi. I don't think he saw him when he came back from the knee operation in Israel. This is it. We must show that we care even for the elder statesmen. Now, if you read something beyond that, I really don't understand. Mushemani wa Raila kuri Moi muthenya wa ira ukite mweri umwe kuma kunyitanira gwake na President Kenyatta thutha wa ndungamano ya ihinda ya kiuteti. Agiama gitau kuo ni undu uyu ta mutaratara wa kwibanga mbere ya githurano kia mwaka wa 2022. The fact that Raila Odinga met up with President Uhuru Kenyatta did not mean ODM joined Jubilee. An impression has been created that ODM has gone to Jubilee. I don't know why, unless I have issued a statement to that effect. Guku Karonzo akinyururia uritu wothe wigie mucemanio uyu. Mwahuine wa kiama kia Jubilee murugamo hana utau atongoria magitianeria uritu waguo kaimana. Ithuĩ twĩna wĩra wa kũruta, ithuĩ twĩna mabarabara ma gwaka, twĩna maĩ ma gwĩkĩra, twĩna irio tũbataire gũkorwo tũgĩkũrĩria Akenya, twĩna iganda tũbataire gũkorwo tũgĩakĩra Akenya. Niĩ ndĩreciria twĩna time njiganu ya gũkorwo atĩ no tuone kahinda ga gũkorwo tũkĩbuata atĩ Raila no arageithia na no atarageithia. Mũndũ ũgwĩtwo Raila rĩ, tondũ nake ndakĩna wĩra rĩ, ũrenda eke atĩa? Nĩ ũmuone aume haha ũmũthĩ athiĩ one arwaru thibitarĩ, na nĩ wega mũno makĩria tondũ nake nĩ mũtongoria. Auma hau rĩ athiĩ ehĩtithio. Nĩ ũrona, rĩu mawĩra macio nĩ mwagĩire kũruta. Na we no ũthumbũke mũno ũkĩgeria gũthoma, ĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra, ũgathoma maũndũ atĩ nĩ akĩrire kĩroko, nĩ athire mũng'etho. Rĩu ũkauga ũngĩona aikarĩte hau mũng'etho atĩ kwĩna gũcora aracora. Gũtirĩ, aikarĩte hau mũng'etho ũguo ũtarĩ kĩndũ areka tondũ nake ndarĩ na wĩra, tondũ mũgũnda ũrĩa arakomborete nĩ aramenyire kũrĩha, araingatwo. No akorwo nĩ aracaria aracaria, ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, no akorwo we ndagakorwo mbaroti-inĩ, no tondũ rĩngĩ wa ũrĩa matwaranire na thirikari ya Jubilee, ndakenda Jubilee ĩcoke rĩngĩ rĩ, no akorwo agĩetha another alliance, akauga ng'ania tosha o ũrĩa augire harĩa Zero Two, nĩgetha erĩhĩrie. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Aden Duale, mũmbunge kanini kĩega na Senator John Kinyua makĩhinyĩrĩria mũrũgamo wao harĩ gũtigĩrĩra Ruto nĩ aiyũkia ũhotani 2022. Ataramu a kĩũteti maugĩte ũritũ wa mũcemanio na mũno ũnyitanĩri o wothe ũngĩyumĩria kumana naguo ndwagĩrĩire nĩ kũhũthio. So those who want to come to the race in 2022, you don't need to make visits. You need to face us. Those of us who belong to another camp, you need to face us on issues. Na tiga nĩ andũ marathoma ũhoro mũnene kĩsiasa rĩ. Ona twoka thĩinĩ wa central, inyuĩ nĩ ũkũririkana. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Kenneth nĩ arũgamire. Mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua nĩ arũgamire. Gũkarũgama andũ aingĩ. No ningĩ rĩ, njamba ĩkoragwo ĩrĩ o ĩmwe. Rift Valley njamba no ĩmwe. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Samoei Ruto. Gĩathĩ kĩrĩa twĩ nakĩo 2022 na gĩgakorwo scorecard ĩrĩa tũgatwara mbere ya Wanjikũ-rĩ, mĩaka ĩtano kanini ĩrĩa twamũheire mwĩna President Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto-rĩ, nĩ atĩa mũtwĩkĩire? Nĩ mũtũteithĩtie? Ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ, kĩu nĩkĩo gĩgakorwo kĩgeranio kĩnene. Thĩinĩ wa Rift Valley candidate arĩa erĩ etĩkĩre nĩ Gideon Moi na William Ruto, na megũthiĩ ũguo makĩgianaga nginya rĩrĩa magakinya mbaroti-inĩ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkũmata nũ ũgakorwo na regions nyingĩ thutha wake. Kĩu nĩkĩo gĩgatũma ũmwe atuĩke president na ti ũrĩa ũngĩ. Gĩkĩarĩ kĩonereria kĩa ndũgamano nene ya kĩũteti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwĩthegea mbere ya gĩthurano gĩũkĩte. Kũrĩ Akenya ũgũkorwo ũrĩ ũndũ wa maitho na gweterera nĩguo gũkũra na ũrĩa ũteti ũgũthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ngiribotera Kameme TV, njita kumwaũra wagunya.